mareto kuhaririirie Inoro miaraho. Gicunjĩ kĩa Akenya kuga mwaka wa 2025 ndurari mwaka mwega. Thirikari kwendekithia kambuni gukorwo na kundu gwa atumia kungithia tukenge. Aikari arari gututani barabara guthuka. Thirikari ya Kiambu kwiranira kwagirithia thibitari cia muingi kaunti-ini iyo. Kathashia mwanya mwirari wa Inoro TV ni kunyitania na ithuĩ miaraho ya muthenya wa umuthi ari mweri 30 mwaka wa 2025 uguo ni kuga twatigia ondu kwemwe tu tukorwo tukindikiriria mwaka uyu jitikire kunyitwo gani thini wa mutamburuko wa metha ya mohoro maitu ningi guthomera ritwa riakwa ni Wakarura Wanyuto na tukiambiriria ni ati burere rathi na mbere na kura icigo itiganite cia bururi yaya guthiongererekete thiku ciukite nginyagia tariki 5 mweri ni turorete wa Januari. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera bureno iguthina mbere na kura gitaro-ini gia gatagate ka Rift Valley icigira-ini cia iria ria Victoria gicua-ini na kungi bureno yaya gukorwo na marurume na ngwa kundu kumwe na kumwe na kungi bureno igutanyo kura utuku na muthenya. Gitaro-ini gia gatagate kwaya gukorwo na ba utuku urugari ukigwa nginyagia digiri ya 10. Arita njira ya gutigira muingi wa kaunti ya Kiambu ni wamukira motungata magaciru morigiti. Thirikari ya Kiambu riu ni yambikite mubango wa gwikirira thibitari 5 cia gikiro kia level 4 na ingi 26 cia gikiro kia level 3 mashini cia urigitani. Muoroto wao ni kuongerera namba ya itanda kuma iria cirariho 1,600 nginyagia itanda 3,000 na 200 undu uria kunina wagi wa itanda cia arwaru. Mathibitari ni ma Kiambu mwandiki witu wa mohoro Mwangi niwe utuhaririirie riboti ino. Thutha wa kiwa thibitari 5 cia level 4 na ingi 26 cia gikiro kia level 3 kurikio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu, riu mihango ya gwikira thibitari icio indo ni yambikitwo kuria CC wa ugima mwega wa mwiri Dagitari Elias Maina augite wira uri moko-ini ma ene kandarathi wa gwikira thibitari icio mashini niguo cianjie kuheana motungata. Na riu twetereire andu aria macindite kandarathi icio cia kurehe mashini icio marehe mashini mathibitari-ini macio maitu na kwambiriria Januari mashini icio ni igukorwo cikikinya na tugukorwo tukiambiria kuhingura mathibitari macio maria megututeithiriria muno kugacirithia uthondekani thiini wa county government ya Kiambu tondu ni mekurehe urigitani kana uthondekani hakuhi na kuria andu maikaraga na ni meguteithiriria ningi makiria ni kunyihia muthongomano kana uria andu makoragwo maingihite muno thiini wa thibitari ici nene. Augite tanyene kwacirithia uheani wa motungata kuri muingi wa Kiambu na kuria namba ya itanda itanyitwo kuongerereka mugaro na hau kabere uria arwaru maragaga itanda. Koguo ni turihotaga gukorwo tugiteithiriria andu aingi hakuhio maita meri mora turahotaga mbere ati mundu angienda gitanda ni maita maingi ni ungiraiguire gukirwo mundu ni arabatara gukoma thibitari no gwatuika gutire na gitanda. Riu turekanda riu kira thina ucio ni ugukorwo ugithira tondu thibitari iria irikite na itanda na mashini iria turarehe thibitari ici twakite ciambiria kuruta wira gutigukorwo na thina tocio ringi wa kwirwo ati gutire na itanda. Mwanene wake Gavana Kimani wa Matangi augite thirikari yake ni irikitie kwandika arigitani eru atateithiriria arwaru niguo gutigirira uheani wa motungata thibitari-ini cianjia kuruta wira ndunagumirwo ni mihinga. Thondekete mathibitari nigetha urigitani wagire. Tugacoka ni twambiriirie kwandika madagitari na mwaka muhituku ni gavana wa mbere kuhe madagitari promotion. Ndahire madagitari
na andå arä a marutaga wä ra mwena wa health andå 770 promotions ndamahe ndarä hire milioni 100 na nacio ndä haga rä mwaka cia kuongererwo mucara-inä wakwa å rä a ndä haga andå hamwe na thibitarĩ cia level 4 iria cirĩkĩte nĩ ta Thogoto mwena wa Kikuyu, Fifirioni, Karuri, Rari na thibitarĩ ya Juja. Ngĩũka gũtiarĩ na ambulance gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ambulance iria ciarĩ gũkũ Kiambu ciakomboragwo oro mweri oro ngari ĩkarĩhwo 600,000. Twakomborete ngari 6 cia andũ arĩa metagwo Red Cross. Ugo nĩ kuga atĩ kaunti ĩno nĩ arĩhaga milioni 3,600 oro mweri cia gũkombora ngari. Ndoka tũrarũgamia wĩra ũcio na tũrarehe ambulance 18 thondeke fully atĩ hiana ICU thĩinĩ na icio ngari rĩu nĩcio citungatagĩra andũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Griffith Rainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mwiki na njĩtĩ arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mateteire mũbango wa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Maigĩte mũgarũ na uge wa arĩa makoretwo magĩtetie mũbango ũcio makiuga nĩ wa kũhaka mũingĩ itanya inene rĩrĩa gũtambũrũkia guoko gwatha kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Simon Ngure nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mwena wa Mũtanga Ndaragwa Nyandarua nĩkuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ arekinyĩtie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ, akiuga gĩko kĩu ti kĩa kĩũteti kana kũhaka mũingĩ kuona makoretwo makĩheana irio icio kwa ihinda iraya. Ndũraga ndehaga irio na irio ici ti cia mbere na ti cia mũico, ũguo no ngũrehe irio ingĩ sawa sawa. Kwa hivyo acio maranegena gũkũ makiugaga atĩ nĩ tũramũhonga na irio nĩmoke mamũhonge na nyama. Tũkwaria tu kana nĩ atĩa? Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka ũngore ndĩna ng'aragu ũnjĩre atĩ ndikarĩe irio ndaheo, we nĩ ũgoka kũhe 2027. Mbũkĩrĩra ikoretwo igĩtũngio atongoria aya kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kwamũkĩra ũteithio wa irio. Faith akiuga matũra maingĩ ma Ndaragwa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na ũguo harĩ bata kũhe mũingĩ wakuo irio. Hĩndĩ ya kũruta wĩra nĩ yathirire. Akorwo ndũnaruta wĩra mĩaka ĩyo rĩ, twĩharĩrie gũthiĩ home. Kaĩ andũ arĩa angĩ maruta wĩra nĩkĩ na nĩ maheagwo mbeca ũrĩa kaunti ĩheagwo na tũtirona wĩra ũyũ. Na rĩkorwo no tũkĩgĩe thibitarĩ ina ndawa twaragie kuma hau. Ti ndawa mami, ti mandagĩtarĩ mami, baba ti nako, andũ marwara marathiĩ tu Naikuru. Mũingĩ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti kũmahotithia na njĩra ngũrani cia ũrĩmi nĩguo matigage kwĩhoka ũteithio wa irio. Gũkũ gwitũ Ndaragwa nĩ kũbamiagĩrwo nĩ riũa na gũtirĩ hĩndĩ tũhandaga kĩmera tũkagetha twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ bũrũri wa riũa, na kwagĩa riũa ũguo ona tũkĩrehagĩrwo irio ici arehaga nĩ tũmenyaga ithuĩ ti kũhakwo na nĩ tũmenyaga atĩ ndokaga gũtũhaka tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩoka atarĩ na irio, ndarĩoka moko matheri tondũ nĩo ĩria ĩno ĩkoragwo na riũa na ndĩgĩaga mbura ĩyo njega. Tũtirĩ maĩ ma kũrĩma, twenjaga marima, maĩ marĩa tũraheirwo ma mĩberethi tũtingĩhota gũkĩnyua na tũtuĩke nĩ tũkũrĩma namo. Nĩ tũhoyaga korwo tuona mũndũ ũngĩtwenjera borehole ikũhota gũtũtambĩria maĩ na nĩgetha tũhote kũrĩma ona arĩ irio cia thĩ. Oho maugĩte he bata atongoria manyitane na kũmarutĩra wĩra handũ ha ndũgamano mahinda kwa mahinda makĩrutana nguo mbere ya mũingĩ. Tũtige gũcambia mũndũ, tutige kuigira mũndũ kĩgenyo atĩ nĩ gũtũhaka, ndarĩ gũtũhaka aratũhaka. Ici nĩ irio nĩ tũkũrĩa na tũrehera ingĩ no tũkũrĩa na tugĩte no beithi hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũrenda ũyũ ũrathiĩ ũgatũtahĩra agoka agatũrehera tondũ nĩ tũrona maono make nĩ tũramona. Ũguo andũ nĩ matige kũhũra beithi. Ithuĩ nĩ tuonete wega wake. Angĩkorwo kũrĩ andũ matarona wega wake ithuĩ nĩ tuonete. O ũguo tu ici nĩ irio atũrehera gũkũ rori igĩrĩ. Ithuĩ no tũhote kwĩrĩmĩra tiga nĩ maĩ itũra rĩrĩ tũtakoragwo na maĩ rĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota kwĩĩkĩra. No twende thirikari ya kaunti ĩgoka gũtũria maũndũ marĩa tũkwenda nĩgetha tũkamĩraga okorwo nĩ ndemu no twende twenjerwo nĩgetha tuone kũrĩma. Tũhandaga irio na citiagĩraga nĩkĩo gĩtũmaga mami witũ atũririkane na ndarĩ oka moko matheri. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Na tugithi na mbere ni ati mwingi wa matura mashauri yako Kifufuti na Magina mwena wa Kamba wa dini ya Kijebe gicigo-ini bunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu nimeyumirite na kunyitanira hamwe hari gwithondekera barabara ciao iria ituikite kiremithia kinene hari miturire yao ya wira wa urimi mwena ucio. Aikari aya makiorota atongoria ao makiuga ni mamatigite wero-ini handu-ini ha kumateithia. Juliet Wadi wa Muthoni ni utuhaririirie riboti ino makiria. Ni muingi wiyumiritie na muoroto wa guthondeka barabara cia kuingira matura-ini mao iria aikari matariirie ikoretwo iri thina munene mihango-ini yao ya o muthenya. Thini wa itura ritu riothe gutire bara ungitonya tubara twa gutonya ukenio ni tuo. No hoe Ngai tu aigwetha aigwire andu agukutha tondu ni tutuagwo kubafu na indo cia kuheo tondu 200 mutu na kiria kingi na mbembe indo icio ni ituiketie kuraihu muno na nikio gutire bara tondu waheo mbembe ndungikienda bara na waheo bataitha ndungienda bara koguo ne maundu mangi tukwenda tuthie turiganirwo nimo na mundu ariganirwo ni igana riu aheagwo tondu igana ria mwaka umwe kana ungigaya magaya 5 ona ungiho magana 2 mwaka 5 no ko ikubafu muno. Koguo ni turahoya tu andu aguku makuuke na mamenye guthurana niki na mamenye kureo yake ya mundu ina value nene gukira ria reciri. Ningi maugite nio macangire hari utongoria muru kuona matongitio ihera ria wagi wa tabarira cia barabara njega mwena uyu kumana na gucagura atongoria aria mamarihaga mbeca na uteithio ungi indi makinya iturwa-ini cia utongoria matigana kuona atongoria acio ringi. Ni twoka twaheo mundu ciringi igana kana tukaheo ngoni ta mbembe icio barabara ikariganira na ikariganira na mbembe urathie ukahanda kana ukaheo waheo ugathi ukaruga thiku igiri na thiku icio igiri ciathira ugatwe thina uria wa barabara ugatura oho. Maugite muingi riu ni uhingukite maitho na akenya marenda atongoria aigiririku wira-ini wao kuona wodi ino ndiri yekirwo rami ona thingi yao gukorwo magicangira na njira nene hari urimi na indo itiganite. Ya hindi ya kuheana ciringi igana na magana meri ni thiru na riu kiria andu marenda tha ici ni siasa cia ciiko itiguo turenda ciiko tha ici andu meke ciiko na no hoye nginya aria me utongoria-ini magerie muno mateithie wananchi aguku tondu guku gwitu Kamba ndigwiciria gwi karamio na kamwe gutiri karamio na kamwe na ni kwi andu ingi muno na hindi ya kura guku nikuo kuma kuririe nyingi biu. Ningi ni moritie atongoria kwaga gutengeraga ndagika ya muthia matura-ini indi metikire kwihotora hari kurutira wira aikia akura aria mamathurire. Naithuĩ tukoragwo na mathina maingi muno Kamba tondu na kabata gaka tutihotaga kugera riria kuira tari gukoragwo mbura nene muno utenderu ngari itihotaga guthio na mundu angirora no akuirwo na ikunia tutikoragwo na mutombo ya ithuĩ andu a Kamba MC ndokaga guku wetagwo Mbo wa Kahangara ndokaga guku. Ngiribotera Inooro TV letwa riakwa ni Juliet Wadia wa Muthoni. Igongona ria mathiko rio rari mubunge wa tene wa Lugali Silas Jirongo ni hindi rirathie na mbere. Igongona ni rirehete atongoria matiganite hamwe no rihumbitwo riri ni president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta. Reke tuigue uria kurathi na mbere wena ucio. Jirongo should not have died, and the manner in which Jirongo died is very disturbing. I'm qualified to ask the manner in which Cyrus died because I'm one of the few people who has had long evenings with him and have had to go with him home severally. To the extent that Jirongo drove to Karai 91 kilometers at that hour is disturbing. And asking these questions, it's not that we are trying to be against anybody. We want to have closure. The family wants closure. We want to know what exactly happened. Cyrus has died in a manner
which we cannot say from here to here. DCI, I've seen DIG is here. You have capacity to have closure on this matter. You rush to give us the CCTV at the petrol station. The same way, give us the CCTV at Oasis, how he traveled, how it went, where he stopped, these hours. Once we have closure, we have no issues. Accidents happen and people die. And that is exactly what Jirongo would have asked any friend of his, any brother of his to do when he's not there. Masengeri, you are on. And with this one, just assist us. Let's have closure. Khumanye sina siye kholega khusairazi nazir khuf. Khuliziane. Asante. Esiye bananga bara Charles Werangai. I met Cyrus when his problems had started. Nitoko tukirumanira na rivoti yo na nigukorwo kirehero ina wigiriki mathaini ma mohoro mathe mwetugethi na mbere ni ati maafitha a ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni maikitie ngono afitha umwe wa borithi na trafiki mwena wa Mtwapa kaunti-ini ya Kilifi. Afitha ucio aikitio ngono agikwirwo kwamukira mahaki akirikana anyitetwo na kimanjika kia noti cia ciringi 100 nginyagia 50 ikinyite ngiri 13 muhuko-ini barabara-ini ya Mtwapa guthi Malindi. Afitha uyu anyitetwo na gukorwo agitanyo gutwarwo igoti-ini ahingiritwo wabici-ini cia EACC Malindi. Anyitetwo na noti cia 100 ngiri 30. Aya tugithi na mbere ni ati itemine ria kung'ethanira na ciiko cia andu kuruta muoyo kaunti-ini ya Nyeri, arume kaunti-ini ino ni mathiite na mbere na kuhinyiririo kwirutagira gutanahitana. Niruritana riria rithiite na mbere na gwikio kigomano-ini kia arume kiria kirathi na mbere kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nyeri githagathagitwo ni makanitha ma kiroho kaunti-ini yo. Kamau wa Mwangi niwe tuhariririe riboti ino. Thengiũ mũno na tũrĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Nyeri na kũrĩa arume megũkorwo magĩkĩũngana mũthenya wa ũmũthĩ gwetha kĩhonia kĩa mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmathĩnia. Ũmwe wamo arĩ kuongerereka kwa namba cia arume arĩa mareruta muoyo kaunti-inĩ ĩno, na ngũkongeranĩria na amwe arume arĩa mekinyĩtie gũkũ matwĩre hihi gũkinyanagĩria na ndagĩka ĩno marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkunũka kana hihi harĩ ihonia makoretwo mokĩte nacio. Na ngwambĩrĩria na mũthuri haha marĩtwo twĩre wĩtagwo atĩa, nĩkĩ gĩtũmĩte mũcokanĩire ta arume taũni-inĩ ya Nyeri? Thengiũ mũno, njĩtagwo Maina wa Kamami, nĩ nĩ mũikarĩre gĩtĩ mũnini wa athuri thĩinĩ wa kanitha ka New Life. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kamukunji nĩ tondũ tũiguĩte kĩrĩro kĩa arume atĩ arume nĩ makoretwo makĩũraga mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkenete twaranĩrie twĩitũrũre arume mari mathĩna marĩa mageragĩra na nĩgetha tũgĩe na solution. Mũndũ eitũrũra nĩ akorwo na mũndũ ũngĩ wana kona thĩna ũcio, twaranĩrie tũgĩe na ũhoro wa gwetha solution na getha mũndũ mũrĩa amenye towe wikũragĩra mathĩna macio kũrĩ na angĩ magĩrĩ mathĩna macio na nĩ matoranĩtie. Yes. Na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo matindĩkĩte arume mũno kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũhoro wa kwĩruta muoyo. Hihi ndeto ĩno nao mũkorwo mũkĩgeria kũmĩ-address na njĩra ĩrĩkũ? Ũhoro wa kwĩruta muoyo kwarĩ ũhoro mũnene mũno thĩinĩ wa Nyeri, na arume nĩ makwĩra kwĩrwo ũhoro wa gũkirĩrĩria, ũhoro wa kuoya mathĩna ũgatiga kuona mathĩna ũrĩ wiki, ũkarĩria mũndũ ũcio ũngĩ mathĩna marĩa namo ũkarĩria mũndũ ũcio ũngĩ, no ũkoranagĩra mathĩna ta macio. Hihi nĩ mũtumia waku gũthumbũrĩte, aria na mũndũ akwĩra atĩrĩ hihi na gwakwa mũciĩ rĩ kuhana o ũguo, mwaranĩrie mwĩitũrũre ũtige gũkua ũrĩ wiki, aria tondũ kwendwo maragĩra mathĩna macio na nĩgetha ume thĩinĩ wa thĩna ũcio. Thengiũ mũno chairman. Hamarĩtwo twĩre wĩtagwo atĩa we, ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ nginyagia ndagĩka ĩno rĩ nĩ mũiguĩte arume makĩitũrũra, nĩ mũiguĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ mũraigua makĩgweta? Marĩtwa makwa njĩtagwo Njogu wa Mũirũrĩ, mũhũri wa biacara thĩinĩ wa taũni ya Nyeri. Ũmũthĩ twĩtĩte arume nigetha mahote kwĩitũrũra, na arume nĩ mareitũrũra tondũ nĩ tũrenda kũmenya nĩ hagĩa tereire mũrita, nĩ ha maũndũ ma arume mathũkĩire. Arume nĩ mareitũrũra, nĩ marauga maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio, na sana arume nĩ marahinyĩrĩrio mũno nĩ atumia tondũ marahinywo o kahora o kahora. Mũndũrũme athiĩ
aimira tauni agagucoka na kindu hwaini ucio mundurume ni arauga ndaheagwo kindu no riria ena kindu ni onekaga ni etagwo dadi na baba oguo arume ni marabatara nikio tumetite tunyitanire nao na makeiturura maundu maria maramathumbura niguo thengio muno reke turikie nayo Njari na ndeka na sekendi nini arume ni maumite kwiiturura wega wa arume kuko makigweta mathina maria maramagia na thiini wa muturire ni uriku ni twakena muno haritwo ni Njari Bemba njuge kuringana na uria arume meiturura nitukuhota gwika follow up tumenye aria maingirite unyuini wa njohi na ndawa cia kulefia uria magiko magiko counseling na aria ngimena mathina ma meciria maria maracoka gucungiriria hari okwiruta muoyo tumenye uria tukumateithia na bata wa arume ukorwo makeiturura mathina mao ni uriku kindu kia mbere ni ati arume ingi marako makinyiririka na maundu magakira na nikio rona muthenya wa muthe tugire tutigwitikira mutumia ono muingire guku nigetha maundu maria arume makiraga namo matangihota kwaria tumia mariho umuthe ni men to men conversation ni makuhota kwaria niguo muno Njari ona thigukuri ni maraimwo mundu akiinuka muhuko utari kindu thengio muno Njari na mwirori wa Inooro TV macio ni mamwe ma maundu maria meguko magikiarĩrĩrio kiungano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya ũmwe na riboti nginya rĩu nĩ ũkũmĩamũkĩra mathaa-inĩ maitũ ma mohoro korwo mwena wa studio nĩ ngatho muno makiria arume ni wega magaikara makĩroragwo wega ta wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ riboti-inĩ ya ũthuthuria ĩrĩrekereirio nĩ kambuni ya Infotrack yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya matirĩ na ũndũ wa gũkenerera wĩgiĩ mwaka wa 2025 makĩgweta wagi wa mawĩra na mathogora ma igũrũ ma irio ta mamwe ma moritũ manene marĩa mamagũmĩire moritũ ma mwaka ũyũ mamatwarĩrĩirie andũ aingĩ kũgĩa na mĩrigo ya meciria kuona makoretwo na ũhoro wa gũkomba na angĩ magacũngĩrĩria gwetha njĩra ingĩ cia kuongerera mbeca iria monaga nĩguo mahote gũtwarithia ũtũũro wa Ngũi wa Mwangi no tũharĩrĩrie riboti ĩno. Kuringana na riboti ya Infotrack ĩgiĩ mwaka wa 2025 gatagatĩ ka moritũ marĩa Akenya maratũnganire namo nĩ wagi wa mawĩra Akenya gĩcunjĩ kĩa 26% gĩkũgweta ta thĩna mũnene mathogora ma igũrũ ma irio na gĩcunjĩ kĩa 25 mũrigo wa marĩhi ma bithi na gĩcunjĩ gĩa 17% o hamwe na ũnyihu wa mbeca na gĩcunjĩ gĩa 14% kũrũmĩrĩra moritũ maya Akenya gĩcunjĩ kĩa 50% maugĩte nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrigo ya meciria gĩcunjĩ kĩa 25 makiuga nĩ marekereirie na mathĩna ma meciria gĩcunjĩ kĩa 22% makagĩa na mathĩna ma mwĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 17% magekora ũiguano wao na andũ angĩ ũthũkĩte nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ gĩcunjĩ kĩa 39% kĩa Akenya mekorete magĩetha mawĩra ona kana njĩra ingĩ cia kuongerera mbeca iria monaga gĩcunjĩ kĩa 26% makanyihia mahũthĩro ma indo iria itarĩ na bata gĩcunjĩ kĩa 22% magekora magĩkomba kuma kũrĩ arata nao gĩcunjĩ gĩa 15% magakomba maroni gũkũ gĩcunjĩ gĩa 15% makĩhocia mwĩhoko wao ũteithio-inĩ wa indo cia mũingĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 31 morotete ungumania ta ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire kũritũhia thogora wa mũtũrĩre gĩcunjĩ kĩa 26 makauga nĩ magoti na gĩcunjĩ kĩa 16% gĩkorota mĩtaratara ya thirikari Ũhoro-inĩ wa maũndũ manene marĩa marahanĩkire mwaka ũyũ wa 2025 gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigĩrĩre Raila Odinga nĩkĩo kĩrĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 30% gũkũ Akenya gĩcunjĩ kĩa 12% makĩririkana ũhoro wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z gũkũ angĩ gĩcunjĩ gĩa 11% makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa mangĩririkana na mwaka ũyũ Matanya-inĩ ma mwaka twerekeire gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Akenya maugĩte matiũĩ ũrĩa maũndũ megũikara gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29 makĩhoka maũndũ nĩ mekwagĩrĩra gũkĩra 2025 gĩcunjĩ kĩa 25% makauga maũndũ mahota gũikara oro ũrĩa marĩ nao gĩcunjĩ gĩa 13% makauga 2026 kwahota gũthũka kũrĩ 2025 ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi nĩ ngatho twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo tũgathiĩ kũraya Sasa
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kirinyaga County, are you ready? Adu Amoya, we are back, bigger and better. Mogithi wa kukata na shoka. Twakoro holio the Quiv Sound Station Lounge. Ne tariki 31 dumo ya kurogia mwaka. Tukureheire aini aria wendete Mike Murimi. Neki Jo. Maderire iria kuhe mutumio hana mami. Imwetage my dear. No thakiro kigoco ni mundu ugwitwo Jeremano. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi. Jonato ikonyereka korodi hau uguo. Na nindi gagikorwo kuo ni undu wa mutukanio mwaki gitogo DJ Mark George Msapri. Na mundu ugwitwo Kamode twakorwo twi hau uguo tuki MC nake. Amemerekia matiganete Ainoro TV na Ainoro FM watakuwepo. Twakorwo twi live kuria Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Donire garida, Shadia ga Juja Farm, Shadia ga Juja. We serious about the Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, ni komodo marahanika. Christmas ye no. Fahari umso na ofa ya kulikia mwaka ya 695,000 or broti. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri urami riu nenywe kuma Juja Farm kwenderea ene gotokinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway kwa horo makire tugurire thimu namba 0704 00011 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis third floor room T7.
ati ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga, ngari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ andũ atatũ nĩ andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalem. Kuma team Mũgambo wa Mũrĩmi tũrakwĩra Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga ori ciathiaga hena kama. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambĩka birigiceni mawabici-inĩ ma mũingĩ marĩa matarĩ na kũndũ kwa mwanya kwa atumia kuongithĩria ciana ciao. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni aigĩte gĩkĩro kĩa atumia arĩa marongithia ciana wega nginyagia mĩeri 6 gĩikũrũkĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Na atumia arĩa marahe ciana iria na cuba ĩkambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũkũrĩre wa ciana. Boni Wathuku nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtangathĩte kwambĩrĩria birigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna centa cia atumia cia kuongithagĩria ciana ciao thĩinĩ wa honge ciothe cia thirikari oro hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe. Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ gĩkĩro kĩa atumia arĩa marongithia ciana wega mĩeri 6 nĩ gĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100, gũkũ atumia arĩa marahe ciana ciao iria rĩa cuba rĩkĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kuma 22. Atumia arĩa makoragwo na twana na nĩ marutaga wĩra. Watho wa Health Act ya 2017 waugire o mundu onde arandika andu athondeke baria atumia makongageria twana twao tunini, ati mutumia thingija kuthomithia ngiria mbu cukuru tigutindaga nikara ona ndarathomithia ciana ni gutinda akiuria ekwongithĩria mwana ku tigu ni make tunyomba tou cukuru cionde wajenge creche na hata kampuni zote katika Kenya wajenge creche stitagwa to creche. Augĩte atĩ ũndũ nĩ ũgwati kũrĩ mĩkũrĩre ya ciana, akiuga atĩ no nginyagia wathoromererwo na nĩguo gũtigagĩrĩra atumia mena kũndũ kwega na gũtheru gwa kuongithagĩria ciana ciao. Nĩguo atumia mabote matikarware kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mastitis, atĩ nyondo yecureria mũno nĩ kamundu arwaraga. Tutikwenda atumia matindage thibitarĩ nĩ ũndũ wa ũrwaru tũngĩbota kũnyitĩrĩra rĩrĩa tũgũkũ mũciĩ kana tũwĩrane. Kwa hivyo mimi nasema the coming year pia sisi Ministry ya Health tutaenda kwa hizo makampuni na mashule tuhakikishe ya kwamba wamama wamejengewa nyumba za kunyonyeshea watoto. Ihinda-inĩ rĩu Muthoni no athiĩte na mbere na gũcakaya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ ministry yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mane makinya mũthia. Niĩ ndĩrenda kwĩra maendi master na arimũ watafute hizo madawa kwenye zimefichwa na watoto wakirudi shule, na sisi kama Ministry ya Health tutaingia kwa hizo mashule na tutatoa hizo dawa kwenye zimefichwa watoto wetu wasome. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Minister wa barabara na ukui Davis Chilchil ni akinyĩtie mwena wa Ololunga kaunti ya Narok gũthũrima ũrĩa waki wa barabara kuma Ololunga gũthiĩ Septet ĩrĩa ĩrĩ ya kilomita 69 ĩrathiĩ na mbere. Akiaria arĩ mwena ũyũ, Chilchil aigĩte barabara ĩno yona yarĩka nĩ gũteithia arĩmi mwena ũyũ na kũhingũra wonjoria, akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya barabara ĩrĩa ĩrarũgamĩte ĩndĩ waki nĩ ũcokereirie, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Chilchil aigĩte barabara nyingĩ nĩ igũthiĩ na mbere na gwakwo, na makĩria akiuga nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ kũrĩa
tabarĩra ici irathiĩ na mbere. Ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ aigĩte ikonomi ya bũrũri nĩ ĩgacĩrĩte na makĩria akiuga mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA nĩ ũnyitĩte thĩng'a na gũteithĩrĩria Akenya arĩa meyandĩkithĩtie, akĩũria Akenya makĩria kwĩyandĩkithia nĩguo kũgunĩka na mũbango ũyũ. Ni barabara kutoka hapa Lulunga ilikuwa imekwama kwenda kupitia hapa Melelo kwenda Subtet mpaka huko Subtet Junction. Na ni mzuri, tumepata contractor mzuri vile umesema, kasi inaendelea. Hii barabara ni karibu kilomita 60 na ngapi? Karibu 69. Na kwa muda, kwa vile contractor amejiami kabisa na equipment yote, tunaona hii kazi itaendelea na itamalizika chini ya ile muda contractual time amepewa. Hiyo shida tulitatua kwa sababu uchumi imeboreshwa, ndio tukaweza kufungua uchumi ya hii nchi, sio tu kwa barabara. Kwa maneno ya SHA, mkubwa akiwa hapa anapenda sana kuhakikisha watu wako na afya njema, na kama kuna matatizo ya maradhi kidogo watu waweze kupata matibabu ya bure, sio kwa sababu umeachiliwa kazi na serikali. SHA kutoka vile tulivyoanza kutoka NHIF tulikuwa na registered members of about 7 million. Kwa sasa tuko karibu 25 million registered Kenyans wenye wanaweza kupata matibabu bila malipo. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkomba gũikĩria nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. KCSE graduate, want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hihi we hau na ni ũrathinĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Muriega, ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tũgakũhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Petowns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing.
Niundu wa ugitiri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no irathie na mbere. Tucerere Kiambu Petans Plaza. Horathimo 0707 490 390. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Kwegera dio igikite atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *496#. Are you ready to celebrate? Karibuni Vuka Mwaka Party. Ready for big music, unity and thanksgiving. Pale tutakuwa tukisifu Bwana, tunamwambia Yesu asante for 2025. Big energy. This is your moment. This is your celebration. Vuka Mwaka Party. Vuka Mwaka 2025. The Vuka Mwaka Party. 31st December to 1st January 2026. 6 p.m. till 6 a.m. Nĩ ngatho na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kwĩgitĩra na gwĩthaitĩra kumana na anyamari. Atumia mwena wa Kariobangi guko Nairobi nĩ mathondekete timu ya guthoma muthako wa taekwondo. Atumia aya aria nĩ makiri ma 20 mari miaka-inĩ itiganĩte nĩ ahuria biashara nini mwena ũyũ na angĩ nĩ marahuthira muthako ũyũ nĩgetha gutigirira timiri yao nĩ yakinyanira kana nĩ yakorwo njega na njĩra ya kumanogora. Riu nĩ marahoya ministry ya mathako na thirikari gutambura uthaki ũyũ wa andu agima na kumanyitirira thini wa muthako uyu. Ya makoretwo marwarite pressure na nduraga nayo nyuaga ndawa no kuma ndambiriria muthako uyu ndiambataga toria yambataga riu ni ngoretwo ikarite ta igananite ona ngikorwo no ndiranyua ndawa. Inyue atumia na muikaraga mucie guku ona na muri gicagi ta Virginia wa Gaturi ni ndamwira ona inyue mwirutanirie mweke muthako uyu nigetha muthondeke miri yanyu. Kirabu giki ni gia atumia na ni akuma miaka 40 nginya miaka 70. Riu atumia mokire haha tondu wa kunyamario ni anake guku kuiyagwo makiona ni wega meke kaundu ni undu wa ciana ciao nginya kugucia vangi ndawa cia kurevia na kunywa njohi muno. Ni monire macokanirire na marauga mauma haha ni megucoka mathie matuike ambassador a kuhunjia uhoro unyui wa njohi na ndawa icio cia kurevia thiini wa Kariobangi ino itu. Riu ahariria